Bunge ya Kiambu yugite ni ikumurika weru watho wa urihia wa magoti ma migunda kumana na mateta maria makoretwo magiikio ni aguri a migunda Kiambu na aria marendia. Kuringana na MCA wa Ndeia Mungambuyu marauga megucoka metha-ini ringi niguo kumurika mamwe ma mawatho maya na ndoco iria ciratuanirwo kwa ihinda riri kuona ni irarituhira muno aguri a buroti iria irendio ni onjoria kiumbe. It's high time thondeke mawatho friendly and very friendly kuma urihia wa igoti kuma urihia wa planning thiini wa miako ithuothe tukorwo twina maundu very friendly mekuhota guteithia andu gukuhota murimi wa kawaida kuhota gukorwo akiyaka ningĩ atuĩke nĩ imposto magoti manene makambakĩrĩtwo kuma 2016 rĩu nĩ megũkĩrigwo mekwamba kũrĩha magoti kana nĩ kwamba kũgũra mĩgũnda. Nĩ tũrakĩrĩ na kaunti government ciothe na tũgakĩmera kĩhoto kĩa andũ arĩa mamathurire mamaiguĩre tha onakorwo no makĩrĩhe kanyamũ kanini. Kĩgathĩ Kĩonyue ni thorobea kuma Kikuyu uria urauga wona thirikari yathie na mbere na kurihia magoti maya ni thogora wa migunda ukwambatira na uguo waya gucungirira kuingata onjoria aria mangigura na gukuria matura. Kuhi woka na ndanoka guthukia itura oka guthondeka ndagirire kurituhirio ni thirikari nigetha ateithia andu nigetha naguo teithio ri kaira andu makinyirwo ni uteithio wa thirikari ri mundu agakorwo nake ni aheo bathi ya guteithia gikundi kiu. Thirikari itu korwo no ihote gutwehereria igoti kana tunyihanyihirie muigithia nigetha mundu uraigithia hote kuigithia Ngai no tucokie ngatho muno nigetha ona mahote gwaka. Watho wa kugaya migunda na kwamurania kundu gwa gwakwo manyumba na gwa kurimwo oho marauga ni ubatie kumurikwo niguo ona onjoria magitinangagia migunda na kwendia iri buroti cia gwakwo manyumba arimi matigirwo gwa kurima niguo mahote kurima na kuhonia muingi matura-ini. No watho wothe thondeka nigetha ukorwo ukiguna andu no tugena watho mwene warehe hihi kunyiria andu aria angi nikio igua nitukiuga ko no tuhote guikara thi na andu acio na tucokanĩrie handu hana gone handu gathe ha mendo nigetha ikorwo ni inclusivity ya andu othe tutigate mwena uyu tukinyite mwena uyu uguo tutirĩ na watho ucio wathondekwo tiga hihi tumo tutiganĩtwo gĩkorwo tuikarĩte thĩ twarĩrĩrie. He kundu kumwe gukorwo gwakwa manyumba na nikuo kundu kwa Ndeia kundu ta Nacu Karai all along gukorwo gwakwa manyumba. He kundu gwitagwo Thika kundu gwitagwo Juja he kundu gwitagwo kuria Thika Gatuanyaga all of those areas ni kundu dry na ni kwagirire gukorwo gugibangwo mibango ya kurehwo mai mandu ma kunyua kwa gwakwa manyumba na wandu aria mararima mahote gukorwo to kurima na kumaga utari na kia. Handu-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.